Thĩna mũnene wa maĩ matheru ma kũhũthĩra nĩguo ũkoretwo ũgũmĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kauntĩ-inĩ ya Murang'a, magĩtarĩria matũrĩte mohete thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ. Gũthũka gwa barabara naguo nĩ thĩna ũngĩ magwetete gũtũra ũcoketie gĩcigo gĩkĩ na thutha kuona nyingĩ cia barabara itigerekaga na makĩria rĩrĩa mbura yaura. Tũiguĩre tha no twaũre mũrigo wa maĩ tumaga haha tũgathiĩ kilomita ta 400 gũcaria maĩ marĩa me haha thaa ici tũtiranyua na ti maĩ mangĩnyuĩka nĩ maĩ ma cumbĩ. Nĩ kumana na mathĩna maya aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũgacagũra atongoria mataramarũmbũiya na ithenya-inĩ rĩu makauga nĩ mekwamba gũthũrima na magereke wega atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũkũria gĩcigo gĩkĩ. No nyende mũno atũrũmbũirie ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, atũrorere barabara, atũrorere nginya wĩra ũyũ wa kũrĩma kũrĩma, tondũ kũrĩma nakuo nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno nĩ broker ici itũgũragĩra indo gũkũ. No nyende hau naho sector-inĩ ya ũrĩmi naho atũrorere mũno, nĩgetha tũtuĩke andũ a gũthiĩ na mbere. Merĩirwo computer na ũmũthĩ citirĩ ciakinya. Merĩirwo maĩ matirĩ maingĩra thukuru cia primary. Ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩhota gũkorwo atĩ nĩ ndĩrahota kũnyitĩrĩra thukuru citũ cia gĩcagi, cia kĩgumo, o kũrĩa cirĩ cia thirikari. Ona kũrĩ ũguo ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũyũ Martin Mbũrũ augĩte angĩkaiyũkia ũhotani nĩagakorwo akĩninĩra mũingĩ mathĩna na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera marĩa nĩ hamwe na waki wa thibitarĩ. Na andũ a gwitũ Kĩgumo mathiaga kũrĩa tũriganĩtie nakuo, na nĩkuo Kĩmũrang'a kana kũrĩa Maragwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Kahumbu nĩ gũbataire gũkaroragwo ma.